Thank you muno kuri mwiroreri na kwa hida riri tukiri na the one and only Bishop Ben twenda tukiranĩria nake atumenyithie hihi mutwa Raha Premium ukoretwo ukimutwara na njira ihana atĩa. Karibu sana. Thank you. Na gakena muno ni kuona ciana citu ni ciukire nigetha cigithondeke kanyamu mukione uturo na niĩ njukaga mundu wothe urutaga wĩra na hindi agathina na hindi agatangĩka. Njĩtagwo Bishop Ben kuma kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministries na ithuĩ tukoretwo tutwaranĩte na Raha Premium mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ministry yatwĩkire set harĩa Ruiru na since we began kanitha witũ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo the Lord's Store. The Lord's Store nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai harĩa andũ aitũ arĩa matarĩ na ũhoti wa mũthenya ũcio tondũ mũndũ ndegũtũragaga mũndũ nĩ akagĩa rũciũ ateithagio mũthenya ũmwe rũciũ akehota. Nĩ tũkoragwo na ikũmbĩ rĩa Ngai harĩa tũheanaga irio kũrĩ andũ aitũ arĩa akũrũ, andũ mena mawathe, atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha wa JCM irio ciothe iria tũheanaga ikũmbĩ ciumaga gũkũ Joy Millers, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano ciothe ciumaga gũkũ Joy Millers. Na koguo ireu tũtwaranĩte na Joy Millers mĩaka ĩrĩ na nĩkĩo igua kanitha witũ rĩmwe nĩ wĩtagwo kanitha wa Kabagara. Na tũkoretwo tũrĩ hamwe nao na kuma hau tukaingĩra into partnership ithuĩ tũrĩ advertisers partners ao tondũ JCM TV nĩ rutithanagia wĩra na Joy Millers nĩ tũgathagĩrĩria products ciao na nĩ tũkoragwo on road na ithuĩ mahete kĩndũ twĩtaga Raha na Injiri. Raha na Injiri tukoragwo barabara-inĩ na ngari citũ cia kũhunjia tukahunjia tukiaragia ũhoro wa mũtu wa Kabagara. Na koguo mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire hamwe nao na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũigua tũtĩkĩte mũno tondũ their expansion is our happiness. Kana kwadandũka kwao na kwarama kwao nikio gikeno gitu na no tucokerie Ngai ngatho that mĩaka ĩyo tũkoretwo tũkĩrutithania nao wĩra nao nĩ magĩa na mweke wa kwarama that tukauga atĩ this expansion ona ithuĩ twĩ part and parcel. Koguo twĩ part and parcel no nginya tũke ithuothe twĩgũkũ JCM TV twĩgũkũ ithuothe na timu itũ ĩgũkwa arĩa angĩ me barabara magĩũka arĩa angĩ me kũrĩa event ĩrekĩrwo na actually mambura maya megũkorwo live on JCM TV. Yeah. Rĩrĩa mwakiumĩra mũkĩheana mũtu andũ makoragwo makĩmĩria na njĩra nene hihi moyagwo ũcio na njĩra ihana atĩa kana umĩri gũkũringana ũrĩa andũ makoragwo mokĩrĩte nĩ mbica ĩrĩkũ ikoragwo ithuĩ tũkĩheana irio nĩ tũkenaga mũno na gũkũ barabara-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩheanaga irio tondũ wa mbere kanitha ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩithia mwĩhoko nacio kambuni ta ici korwo cigĩka social responsibility yao ĩkorwo ĩ igũrũ. Na koguo rĩrĩa JCM Church na Joy Millers Limited tũrarutithania wĩra nĩ tũkenaga kuona rĩmwe nĩ tũkaga magatũhe irio magatwĩra ici thiĩ na tondũ ta kanitha nĩ mahotaga ku identify mũndũ wĩna thĩna rĩ mũkamũhe. Na koguo ũndũ ũcio rĩ nĩ ũtũteithagia number one kwamba gũthondeka mwĩhoko kwĩ mũndũ ũgwĩcirĩtie ũmũthĩ nĩguo mũico wake rĩ narĩ ona rwĩga rwa ũmũthĩ rĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa nake agokĩra na hinya mwerũ agathiĩ gwetha na akamenya atĩ ũmũthĩ ti gũma kue angĩeterera rũciũ nĩ rũkaga. Na ningĩ number two ĩkonania wendo. So Raha is not only a product nĩ kĩndũ gĩa kuonania wendo nĩ tondũ ũngĩgũrĩra mũndũ mahũa airĩtu nyonaga mwagũrĩrwo mahũa nĩ mũkenaga mũno. He mũndũ ũtangĩhe mahũa no amũne mũtu rĩ ũkamũnengera ihũa rĩa mũtũrĩre wake rĩrĩa gũbataire kwa hĩndĩ ĩyo. Na number three tuonanagia compassion kana wĩiguanĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa kambuni ta ĩno ĩkũnyitana na kanitha mũgakorwo atĩ wĩra wanyu ti ũndũ ũngĩ nĩ kũhunjia wendo na kũiguanĩra tha. Ũndũ ũcio nĩ ũgucagĩrĩria rĩu nginya andũ angĩ ona kambuni ingĩ ikanjia kuona haiya ũguo mũndũ no aiguanĩre tha na atuĩke mũheani na ndagathĩne and ũndũ ũcio ũgatwĩkĩra mwĩhoko atĩ andũ arĩa ega no matigarĩte thĩinĩ wa thĩ. Nĩtuonete wa mwana she has been trending nĩ koretwo mũnyitanĩire hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aragĩkorwo agĩka twamwangie njĩra okĩte teketeke ekwambĩte kũroka thukuru nĩ tũramũtwarire thukuru arathiĩ driving kuma hau Ngai nĩ ekũmwĩkĩra maũndũ mangĩ manene meko no tũgakĩona tondũ kwĩ irathimo itahithĩkaga na nĩ egũka tondũ wa Mwangi nĩ ũmwe wa beneficiaries a Raha na Injiri tondũ na rĩrĩa ndamuonaga ndaumĩte Raha na Injiri Nyĩrĩ rĩrĩa ndokire ngĩcemania nake barabara-inĩ ndaumĩte Nyĩrĩ Raha na Injiri. Na koguo wa Mwangi nĩ egũka ũmũthĩ she is of course a vibe na nĩ ũyũ wa Mwangi nĩ mũndũ we mwĩnake actually thani nĩ atuaga whom I am tondũ nĩ kũrĩ Bishop Ben na nĩ kũrĩ Kĩengei. Wa Mwangi nĩ atũmaga njokerere Kĩengei hanini and na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ she is a genuine soul na nĩ mũkeni na wa Mwangi nĩ face ya Raha tondũ Raha nĩ kuga gĩkeno kiumũkanu ĩni. Nĩkĩ gĩakorirwo gĩgũteithia gũkorwo ũgĩteithia wanga na kũmũnyitĩrĩra
kila kia hutiria na wa Mwangi ni number 1 rä twacemanirie nake rä niä må tumia å cio ndahoire mbeca ona ndendire maå ndå manene niä må tumia å cio anjä å ndå å mwe å ngä hota thiä å he mwana wakwa wä ra ndeithia na rä rä a ndonire må ciari wä na bata na mwana wake atä we ndarerä rä ra korwo korwo nä andå angä mangäahoire mbeca kana mauge ndeithia niä no anjä rie wona wacoka Nairobi oya namba ya mwana wakwa å thiä å må he wä ra wamå he wä ra rä niä nä akandeithia and ngĩona mũciari very genuine na tarĩu ithuĩ andũ tũkoragwo ithuĩ twatigirwo nĩ aciari itũ gatene ũngĩona mũciari mũkũrĩrĩru wĩna wendo na bata na ciana rĩ nĩ ũkoragwo like nĩ mami witũ worio kĩũria ta kĩu auge ndeithio and so niĩ wendo wa nyina wa Mwangi ũkĩhutia ndacoke ngĩmũkuhĩrĩria rĩ ngĩmenya she is even more than a mother and ũmũthĩ ũyũ we own her like a mother na ithuĩ ta JCM nĩ tũmwendete na nĩ tũrũgamaga nake kwa ihinda rĩrĩa arĩ thukuru kũrĩa gwake mũciĩ nĩ tũramwakĩra nduka na gĩthĩi tondũ tũrenda akũre ũkũrũ mwega because she is a good na mwanake wake nĩ onire wĩra na mwanake wake nĩ arutaga wĩra nĩ ateithagia family yake na nĩ ateithagia ciana ciake kwĩ mwanake ũrakorirwo ũgĩteithia kanitha ũrĩa ũrarĩ na ciana 4 na ũrakiuga ũcio ti hinya wa irio nĩ aragĩũka mũthenya wa ũmũthĩ ciana iticiaragwo na hinya wa irio ciana iciaragwo na hinya wa ũndũ na ciana igũciarwo nake mami wao no nginya nake agĩkorwo gũciara no kũheo ciana 4 at once nĩ kĩrathimo it is a blessing tondũ tarĩu ona ithuĩ tũgĩciarirwo mĩciĩ ĩtarĩ yagĩa nginya mahatha na rĩu rĩrĩa ũkuona mũciĩ ũcio wĩna ciana ta 4 rĩ mũciĩ ũcio nĩ kĩrathimo and as you know Bishop Ben orotereria kĩarahe mũndũ no nginya mũndũ ũcio ateithĩke na koguo baba wao nĩ tũramũrũmĩrĩra kũmenya what he can do amwe ona tũrarũthĩrĩria kũmenya ciana icio ciakũrakũra tondangĩhota gũcitiga gũciona rĩrĩa marĩ kanitha nĩ wonire twana tũu ciana ici ciaragwo ci hamwe their thinking ĩkoragwo ĩ same ũguo kamwe geciria gũthiĩ tuothe twĩciragia tũthiĩ na koguo ciana icio ciothe nĩ ikoragwo cirĩ mũrigo mũno harĩ mũciari wake na baba wao nĩ mwakĩiguire nĩ mũndũ wa gũgĩetha ciĩbarũa na kanitha wa JCM ithuĩ tũnyitagĩrĩra mũndũ tũgatiga at least nĩ agĩa na riumĩrĩro akahota gwĩteithia ona ahota kũinũkagia mũtu gwake ategũthĩnĩka rĩ ũndũ ũcio noguo twenda mũthenya wa ũmũthĩ as a bishop as a brand or as a KK mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ niĩ njũkaga ndĩ wothe tondũ gũtirĩ hĩndĩ bishop agatiga KK na gũtirĩ hĩndĩ KK agatiga JCM na gũtirĩ hĩndĩ JCM igatiga Kameme rĩu niĩ wanyona rĩ nguanĩtie maũndũ macio mothe ona gwakinya hwaĩ-inĩ gũtuĩka nĩ gũkuoywo mũtu nĩ nguoya ta mũciari wakuoya mũtu ũrĩkũ ndĩaga Kabagara no niĩ ndĩaga rĩu ũyũ ũngĩ mwĩboko mũtumia wakwa na ciana nĩo marĩaga Kabagara niĩ nyendete mwĩboko namba 2 nĩ ũrakĩnyita ĩka tũkĩrĩkĩrĩria kwĩ mũndũ ũkĩrĩ na kĩũria okay niĩ rĩ Bishop reke njoke nĩgetha andũ manyone mafans makwa over 50,000 subscribers nĩ ya JCM rĩu rĩ o wiki nĩ nyamũkagĩra thimũ ta 10 andũ makanjĩra neza ongea na Bishop hello Bishop Ben andũ manjĩtaga Bishop Ben rĩu tarĩki mũndũ ũngĩenda tarĩki nĩ arethana nawe angĩkũnyitia atĩa angĩnyitia atĩrĩrĩ wa mbere ũkamba ũkamwĩra atĩrĩrĩ no ũrigwo tondũ nĩ wambire gũthama JCM manyita tondũ rĩrĩa wokire ũkĩgĩa subscribers rĩ acio ngiri 50 rĩ wamonire rĩrĩa wathomaga hema-inĩ rĩrĩa makinyire 50 ũkĩona nĩ megũ sustain rĩ ũkĩamba gũthama kanitha